Umuthi ni wa kĩũngĩ na nĩ wega nĩgetha tũhote kũmenya mũrimũ ũngĩ mũthemba wa DVT. Kũrĩa The Karen Hospital kwa ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo nĩkuo tũcerete nĩgetha atũthomithie DVT nĩ mũrimũ ũrĩkũ. We ũthikĩrĩirie, ũrĩ waigua ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo deep vein thrombosis kana njĩra nguhĩ DVT? Mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ wa mĩkiha ya magũrũ ĩrĩa ĩcokagia thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo veins. Mũrimũ ũcio ũkaga nĩ ũndũ wa thakame kũmatĩra mĩkiha-inĩ ĩyo ĩkaaga gũthiĩ ũrĩa ĩrathiĩ wega. Na ĩngĩmata, makindi macio ma mĩkiha ĩyo ya veins ya magũrũ no ĩthame hau, yambate na mĩkiha ĩyo ĩthiĩ kinya ngoro na ĩthiĩ kinya mahũri. Rĩrĩa makindi macio ma thakame ĩyo yarehwo nĩ ũhoro ũcio wa deep vein thrombosis makinya mahũri, nĩrĩo marehage thĩna na rĩngĩ no matũme ona mũndũ athiĩ. Ũhoro ũcio ũkaga mũno na kũigua ruo mĩkiha-inĩ ya magũrũ na kũimba. Makindi macio mangĩkinya mahũri, mũndũ nĩ akũigua ruo gĩthũri na mũno aremwo nĩ kũheha na ũndũ wa naihenya. Mĩkiha ĩyo ya magũrũ veins getha ĩgĩe na makindi macio ma thakame kaingĩ na kaingĩ yũkaga rĩrĩa mũndũ atareka maũndũ maingĩ rĩrĩa ahurũkĩte kahinda karaihu. Ta mũndũ angĩkorwo nĩ akomete thibitarĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na arĩ gĩtanda-inĩ thikũ ikĩrĩte 3, 4, 5, thakame nĩ ĩkũmatĩra magũrũ na agĩe na mũrimũ ũcio wa deep vein thrombosis. Kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo mũndũ nĩekĩtwo operation hihi ya gwĩkĩrwo hip kana gũthondekwo maru kana operation ya mũthemba o wothe, nĩ akoragwo ena thĩna-inĩ ũcio wa kũnyitwo nĩ ũhoro ũcio wa deep vein thrombosis. Mũno nĩ yonekanaga mũno ona harĩ atumia marĩkia kũheo ciana thibitarĩ maikara gĩtanda-inĩ kana mekwo operation ya kũheo mwana na maũndũ mangĩ ta macio. Mũndũ no amenye ena mũrimũ ũcio angĩkorwo magũrũ nĩ maratura na nĩ maraimba, na angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩaraigua akĩhũma agĩthiĩ, kuonania atĩ makindi macio ma thakame nĩ marakinya mahũri. Mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩrehe thĩna mũno tondũ ikindi rĩa thakame ĩyo rĩngĩkorwo rĩrĩ inene rĩhinge mĩkiha ya mahũri, mũndũ no ahota gũkua na njĩra ya naihenya. Nĩkĩo he bata kũmenya ũrĩa mũrimũ ũcio ũkaga na ũrĩa ũngĩrigĩrĩrio na ũrĩa ũngĩthondekwo. Kũrigĩrĩria, ndagĩtarĩ nĩ moĩ atĩ rĩrĩa hingo ciothe mũndũ akomete thibitarĩ-inĩ nĩ akoragwo akĩheo ndawa cia kũgiria thakame ndĩkamate. Mũndũ atarĩ thibitarĩ no aikare atagwĩka ũndũ, hihi angĩkorwo ena thabarĩ ndaihu athiĩte na ngari kana ya ndege kana ya mũthemba ũcio, mĩkiha ĩyo ya magũrũ no ĩgĩe na makindi macio. Koguo andũ arĩa mathiaga thabarĩ ndaihu cia ndege, cia ngari, cia ngari ya mwaki nĩ makoretwo magĩtarĩrio atĩ merigĩrĩrie ũhoro ũcio na gũikara magĩceragia magũrũ rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. Ũhoro wa kũmenya mũrimũ ũcio ũrĩa ũhana nĩ ũhũthũ tondũ ũngĩthiĩ thibitarĩ mũndũ nĩ akoragwo test cia kũrora mĩkiha ĩyo ĩtagwo Doppler, na ĩngĩonekana ĩ mĩhingaru kũrĩ ndawa cia gũtwekia thakame. No mũno makĩria ũhoro wa mĩkiha ĩyo ya magũrũ deep vein thrombosis, kĩrĩa kĩrĩ bata mũno nĩ kũrigĩrĩria. Namba 2, ũkahanyũka kũrĩ ndagĩtarĩ na ihenya nĩguo ũthondekwo. Namba 3, nĩ kũnyua ndawa icio cia gũtwekia thakame kahinda karaihu ũrĩa ndagĩtarĩ agũgwatha ũhoro-inĩ ũcio. Kũrĩ njĩra ingĩ cia gũcina mĩkiha ĩyo na njĩra ya laser nĩguo mĩkiha ĩyo ĩgathira ĩgatiga gũkorwo ĩna makindi macio. Macio mothe no mekwo nĩ ndagĩtarĩ. Namba ya mũico nĩ atĩ mĩrimũ ĩyo ya kũimba magũrũ no yũke mũndũ angĩkorwo nĩaranyua ndawa cia family planning kahinda karaihu, na twĩraga mũndũ ũngĩkorwo nĩũranyua ndawa icio wone mĩkiha nĩyambĩrĩria kũimba, ũthiĩ wone ndagĩtarĩ nĩguo akwĩre njĩra ingĩ cia gwĩka ũhoro ũcio wa family planning. Nĩ wega. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ. Na kũrĩa The Karen Hospital tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio na gwĩtĩkĩra gũtũthomithia. Nĩ kahinda kega niĩ nawe tũkahota kwĩrigĩrĩria harĩa twerwo na twatarwo. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndikanoga gũkũririkania atĩ nĩ kĩrathimo kĩera Mwathani. Asante.